spices nyingi na koguo ugakenera mugate uri na cama ori umwe wendete. Imagine urayo extra slices na bei ori imwe. Broadway's extra long mugate no uri umwe na wina cama uga slices kuingiha. Aha, na bei no ori imwe. Wow, Broadway's extra long, baked to the heart since 1958. We are Broadway. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, weitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, Kĩgoco Night Live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩmbũka, nyama choma mix, Mwenjoyo Party Time, mũgithi itaharĩa muoyo, digitho ya Kĩgoco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayo ka mũingĩ. 2, 1. This one's explosive. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest inawaka bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 PM Tila Luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Beard, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2K, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. Kameme we wafata muno kuri ithuĩ kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. kayo ka mũingĩ. kameme kayo ka mũingĩ Kameme tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari Kameme 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Simply the best. No kameme, kameme, kayo ka mũingĩ. Your hustle is on high voltage, places to go, deadlines to meet, phones to be answered. Lakini wewe ni moja tu. Tuanze wiki na Charged, the new energy drink that keeps you going when your day is in full throttle. Available in electric pineapple and lemon burst flavors. Grab a Charged now for only 50 shillings. Charged. Ji-charge na taste fiti. A product of the Coca-Cola Company. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 44. Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magĩrĩirwo kuhĩtũkia mibango na mĩcoro ya miako. Aigithia na aki arĩa marĩ na miako itari mĩhĩtũkie ni mekumenyithio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mibango ya miako kũrĩ Sub County Physical Planner nĩguo kuhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 Mei. Angĩkorwo nĩ ũrabanga mwako mwerũ nĩ ũkũmenyithio ũhĩtũkĩrio mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia county cia marĩhi. Mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ ya kũgia mũigithia na no woerwo ikinya rĩa kĩwatho no kinyo igoti-inĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ.
Thank you so much. A very, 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 very good morning. Kama waja Nyairobi ni vizuri uwe warm. Ama ufae kitu ya mkono mkubwa. Mkono mrefu. Mkono mrefu. Mkono mrefu. Mkono mrefu ka huu. Kama kuna mkono mrefu. Na ukiwa na kakitu unaweza jirushia. Uko na kakitu. Wanasema. Usiseme, modoni dona atare vura na umenye guku nituri na kanyamo gako regulate ginya joto. Iwe. Riu ogakibanga wira 1 2 3. Well done. Tobe torigarige kabagara negetha ndagitari akorwa giuka. Na getha gike nikega muno kia ngima. Tondu kiragwo rugari umanaga na nda. Yes. Feed your brains. Yes. Ongeria ngima ohone pari. Kwanza mathaa maya aria maria mathaa maya seneta methonjera mathaa maya nimo mega ati makuri ari. Yes. Ati kwaje go feed brain thaisi ri. Riu ugakorwo we top. Ongeria thaisi umepa hana mundu meretie furana. Very good. Ndungigwa heho ona kanini. Very good. So waguthuka haria duka-ini wetie mutu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Wabere manye mutu ni mwega fiu ni wa white ni raithi kuruga na ni mutu ni super extra premium ni mutu premium ugona wathie duka-ini duka wetia mututu etia mutu wa ngima wa Raha Premium kana wetia wa Joy Max Mizmil niguo Kabagara. Very good. Thank you muno duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogorani ona inyuĩ mwĩna mĩkawa wewe na tũbucari harĩa ndoraga stage Charina unga ina kwanga ya Kabagara 24/7 ugatigirira ati customer aku ni macoka na moka na murata. Very good. Kabagara aya Kabagara turi ningi na Jordan College. Yes, Jordan College nao ni maranirira intake nirathie na mbere tha historia nawe intake ya April na May nigetha uke uthomere kwanza wewe wiregire guthomera unathi ukaguko uthome kothi tiganite no wike nginya kothi ngita cia technical cia medical cia hospitality business and short courses no wike journalism electrical automotive engineering food and beverage tourism computer packages uthome German mixology barista ciothe ni gucithoma guku Jordan College oya na beno ya thimu ya Jordan College no umihure na no ya WhatsApp ni 0723 111 0723 111 kana mashere kuria Thika Town Jordan Tower. He murwaru okira ndreciria Canada hihi Rose Muigai araiga atiriri hisho yetu inakuanga mushene na bills utaisikia modhani akicheza nyimbo zile tuliingia nazo shule na daktari yako hapa Aki na tutapiga moja ingine tukitoka na Friday tutakuwa huku juu ya meza tukicheza wimbo zote ndio kwa muhaina biru shule nginya thake rwimbo no koragwo kinjira muthikafu therapy ha ndagitari njorua yako thini kinyire tukaina rwimbo ne turainaga hana hari ugo tukahutia tukaina sana marauga tuinana ni waina UNICEF no maratire ne wega muno gutigirira ati mwana waku ni aheo njanjo na njanjo ici itire goro marakuririkania ugo tondu mena World Health Organization Week 2026 twara mwana waku eko njanjo ya BCG ya OPV ya pentavalent iregiragiria diphtheria PCV10 ya kugiriria pneumonia aheo vitamin A ya kugacirithia immunity yake na njanjo ingĩ nyingi ndumiririe na urareherwo ni Ministry of Ugima wa Mwiri UNICEF WHO Gavi na nyitite matiganite. Right, now sawa maratu iratea. Sawa na maratu iratea. Kaburi ya Pwani Oils na Kameme FM ni makuharirie monanio ma Sawa Farmers Field Day. Igakorwo kuria Gatura, Gataga, Muranga muthenya ni wa tariki 29 na 30 mweri uturi. Arimi othe ya ng'ombe ni muriete ukai mumenye kuhuthira maguta wega ma Sawa mumenye ura muri tumagira nigetha ng'ombe cie kuhitha iria mugie na iria ringi na maendeleo kuria Gatura Gataga ni ukeyumeria oho umenyithio horo wa Ama Energy supplement itithia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri ogwe kongerera production. Thank you so much Team Master, you have done a good one. Daktari ako hapa nigetha tucoke tukirore 1-2 na mbere ya dagitari agiuke ningi no nginya ndiki mucutheo biru imwe tu kungiotika aterera thitima cioroko itigagwo ire oni kayo re thutha atia ithe ti sora aragorire sora ya 20,000 akahota kwigurira atia aca we eni aragorire gwa Soko Faster aramigura ciringi 35 maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira no ugure solar sofa set na gitanda nduthi smart TV smartphone kuka shopping voucher itagiria mai ng'ombe ya grade car wash machine gufa na indo ingĩ nyingĩ urahihinya *420# ũrĩngĩhihinya *420# ucagure kirio kwenda gwikira thogora wa thĩ muno uri ungienda kugura undu wa
mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Kuheo njanjo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ bamĩrĩ, ciana na andũ othe. Njanjo ya mbere ya ciana ĩbatiĩ kũheanwo hĩndĩ ĩrĩa ciaciarwo kũringana na mũtaratara wa kĩbũrũri ũrĩa wĩigĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakũra cirĩ ngitĩre kumana na mĩrimũ na cirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũrũgamo wa World Health Organization Week 2026 nĩ for every generation vaccines work. Njanjo nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mĩoyo ona njiarwa cigũka. Njanjo ici nĩ ta BCG ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa TB, OPV oral ona IPV injection ya polio, pentavalent ĩrĩa ĩgiragĩrĩria diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza, PCV10 ya kũgirĩrĩria pneumonia, rotavirus ya kũgirĩrĩria kũharwo, vitamin A ya kũgacĩrithia immunity yaku, measles rubella ya kũgirĩrĩria measles na rubella, yellow fever ya kũgirĩrĩria yellow fever, TCV ya kũgirĩrĩria typhoid, malaria vaccine ya malaria, HPV vaccine ya kũgirĩrĩria cervical cancer na TD vaccine ĩrĩa ĩgitagĩra mwana na nyina kumana na tetanus na diphtheria. Njanjo ici nĩ bacĩrĩre. Ndũmĩrĩri no wareherwo nĩ Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, UNICEF, WHO, Gavi na anyiti itemi angĩ. We mũrĩmi na nĩ ũrenda kũhonokia magetha maku kumana na tũtambi na gũbutha, hũthĩra Ridomil Gold kuma gwa Syngenta, ndawa njega ya kũhũrana na mbaa na ngũnga mũgũnda-inĩ waku. Kũmenya maingĩ megiĩ Syngenta nĩ tũkĩhũmũka na Mansaimo na Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Very good. Ndagĩtarĩ tondũ arĩ haha mũirũre wa Komothaia araiga gũthiĩ na mbere tũtarĩ tũrathoma kiugo kĩu gĩa Siraki. Siraki 22 na 23. Yeah, Siraki ke athoma Siraki. Nĩ ndiu. Ngwĩciria tũtigeria haha nĩ Siraki 4. No rĩu akinya 22 and 23. Ndagĩtarĩ agĩũka. Yes, atĩ ndũkanareke andũ metũgĩrie magĩkũhũthĩra ũru. Na ndũkaneyũnũhe na ũndũ wa gũtiganĩria kĩhoto gĩaku. Rĩrĩa ũkuona ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwario ndũkanakire na ndũkanahithe ũgĩ waku. Yes, tacokera rĩngĩ. Ndũkanareke andũ metũgĩrie magĩkũhũthĩra ũru. Atĩ ndũĩ mũthĩni wa Kangoya. Wĩ mũhari atĩ wa rũa. Yes. Na ndũkaneyũnũhe na ũndũ wa gũtiganĩria kĩhoto gĩaku. Ndũkanage gũtetera kĩhoto gĩaku. Rĩrĩa ũkuona ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwario ndũkanakire. Tiga kũhũra rũhĩ. Na ndũkanahithe ũgĩ waku. Usifiche hiyo werevu yako. Yes. Atutoe ujinga. Hiyo nĩ buku ya Ngai. Hiyo buku ya Ngai Siraki 22 and 23. Daktari wenyua thuti ũrabatĩririo kĩrĩa. Head of doctors at St. Bridget Hospital. Mũndũ angĩrega kuoywo na igũrũ nĩ ayoyaga. Nĩho hau twathoma. Terando aya. Atĩa? Ĩragĩtwarana na kiugo. Ĩni. Ũgathiaga nĩwona kĩrĩkanĩro kiugaga ndũkanagĩe na tawa ũige rungu rwa metha. Wagĩrĩirwo kũiga metha igũrũ nĩguo ũtheri ũhote gwĩka atĩ. Twario ũguo tondũ he mũthikĩrĩria ũmwe kana erĩ maraiga ithuĩ tũrĩ athĩni. Tũramoria wĩ mũthĩni wĩ muoyo. Rĩu nawe woka watwĩra atĩ ũkĩaga kuoywo. Eni. We wĩyoe. Ũkeyoya. Eni. Ũtige kuga wĩ mũthĩni, we wĩyoe. Andũ othe makona maoni mao. Macio nĩ mao. Yes. Na maoni maku nĩ more important than maoni ma andũ arĩa angĩ. Very good. Yes. Karibu sana, it's been a minute. Kũrĩa St. Bridget mũhiana atĩa? St. Bridget tũrĩega biũ. Right. Na nĩtũracokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ tondũ wa gũtũrehe kĩrĩma-inĩ. Yes. Na nĩtũkenaga tuoka gũkũ. Tondũ nĩ kũndũ kwega. Mũtambũrũko tũrawĩrorera ũguo. Yes. Tũheane kiugo. Very good. Rĩu no nyanjĩrĩrie na kũrehe ngeithi cia kuma kũrĩa St. Bridget. Yes. Nĩ wageithio mũno nĩ Steve na Wadia. Ndagithika. Nĩo directors ya kũrĩa St. Bridget. Yes. Na andũ othe a St. Bridget, yes. The entire fraternity. Yes. Nĩ makwendete. Na hena madamu mũrata wakwa. Etagwo Joyce Degwa. Yes. Niwe executive director wa NGO iretwo Expansion International Africa. Yes. Makoragwo magĩteithia andũ aya IDP. Na kwĩ hĩndĩ tũrathiĩte kũruta wĩra nake. Okay. Na rakĩnjĩra ngũgeithie. Mena mwanake mararuta wĩra nake ũgwĩtwo Brian Sifuna. Yes. Njoke ndehe ngeithi cia Benson Jojo. Niwe ndehe ngeithi cia Peter Jogu. Wa kuma PCA Church Benson Jonjo. Thank you. Na Christians yothe a kanitha ĩyo. Asante. Na finally ndehe ngeithi cia
CEO na members Alimlak Sacco. Thank you. Turare na wadia just the other day nirega gutigwo ni baba wao. Ndathiite nginya kwao mucii koguo wagicoko mahe ngeithi citu na nyambe ngucokerie ngatho tondu ni ngutumagira andu eri atatu nduri ciringi unjitagia he mwanake urakorirwo ukihe session Dennis na ni ukite wega muno ona riria arahingite cukuru. By the way tutinenda atwike akorwo ya indo areka driving school korea Gorgeous College Driving College Thika na dunia shokete shukuru. He should be finishing by end of this month, I mean early next month, so thank you so much. Yeah, thank you. Na ni John aweni muturete noko nani okete wega. Fiu well done. Wira waku tutiendaga guthaka naguo ni ngai tondu ni tuonaga you have a big heart. Thank you. Mwanake ucio ni arari hatikaine no rukuringana na nginya program iria mwikirite. Yes. Ona rira turarithie nake ndironire na gikeno. Right. Na ndirone na focus. Na ni araruta gikihundi kiria gitarauma mutwe. Niu ni muhonu. Riu ona ni aratembea kaundu kega. Yes. Na ni aragu face wega. Wow. Mbere-ini ni arari na low self esteem. Yes. Na riu ni ndironire ni mundu e sawa. Thank you. Na ni aguthie kunene. Ni aguthie kunene. Tondu mundu okira ni uguo. Yes. Na Sundays ni athoma kuria kamuteini. Oguo nake Bishop His Grace Wajiro Mwangi Zakayo, thank you ni undu wa kunyitirira our own Dennis kuma kuria kundu gwitwo Dandora na ni juni athiete wega. Ona Shirwa na Ivas Kubwa, thank you ni gukorwo ukifacilitate maundu macio mothe, so thank you so much. Karibu sana muthenya umuthe wa toro horo wa overthinking. Ndecire ithuothe turi arwaru niguo arwaru hano aga 40 million overthinking overthinking ri. Yes. Ndigwiciria andu aingi ni makoragwo nayo tondu overthinking ri ni gwiciria muno ukahe meciria kaundu tagirirwo kuhe meciria maingi ukakahe meciria maingi agakahe attention attention ni nene ona situation yo tagirirwo kumeciria muno tari ungitinda ugiciria ati niki gitumaga Ngai akumbire we mutumia ri ni hatire na anja teka faigere muthuri kabogere muthuri kana uga ati ungiahikitio ndiwe no iyo niyo tureta overthinking meciria maingi matare no teithio ate ndende ikania turi ha kabange tuhingitie meciria makuguruka ona ye muthuri ungirira igire akira mutumia ungiathiete maguru ararugamia ngari aramwira atiriri nona wenda kwirire nguhikie ukirega iwe riu no ungikarite haha na ndiwe na mutumia wake ni overthinking ni overthinking tondu maundu macio ni mekire atia mahetokire ona kuri ona arwaru angi ukaigua ukona muthuri na mutumia marehanite gwakwa mutumia akauga muthuri ni araumite nja akamuria araumite nja maita maigana akauga ati rita rimwe mutumia twakiaria akauga ni amuohera riu ati na ni makorwo me sawa macoka mathie ri ningi magoka ringi mutumia akanjira ritiari rimwe athiete maita mana ni ndamuoire riria rimwe baya mangi nona yo ni overthinking no ngirora nginya kirikaniro ni kiugaga atiriri ati do not lean on your own understanding. Yes. Todo ugegeria gweka maundu na hakiri ciaku cie cikire utiri kundu kunene ungithie riu na ibuku ria Proverbs 3 verse 5 to 6. Yes. Gikuyu kio kiugaga atiriri cira wa kirimu ri uturaga kiharo tondu kirimu wiciragia ni mwarikia ikarehe ningi kiundu kingi siri riu mugutura mwikite atia mutindite bara mugucanitie ungirora ona thirikari ri ina overthinking no rimo iturite yakite bridge ya nithi na ndirikaga ituraga na maundu iheanaga ciiraniro andu ihingie ri ikeranira ingi andu othe ni arwaru riu ukona atiriri koguo nginya munene onake ni student ha athikiririe magirwo guthikiriria haha in fact though ndirenda andu ma understand ri he kindu twitaga big picture ungienda kuona uhoro uyu na njira njega ri we serious ri he karugano ndirathomete na ndirona uhoro wa overthinking ni kindu very dangerous muthuri warumitwo ni nyoka arumo ni nyoka agitirwo ndagitari na ihenya no rire ndagitari okire ri erire ndagitari before amuthondekete ri
amwire nyoka ĩyo kana nĩ ya mũndũrũme kana nĩ ya mũtumia atĩ na nĩ ya fiti cigana akĩanjia kũria ciũria nyingĩ na thumu no gũcakirĩti ũracakirĩti mwĩrĩ-inĩ finally rĩ akĩũria ciũria icio ciothe rĩ nĩ gũkua ekire atĩa akuire nĩ tondũ wa kĩ overthinking kũria ciũria itarĩ na magũrũ na maniũrũ na a lot of Kenyans rĩ are suffering from this problem na tũramĩaria tondũ nĩ kĩndũ kĩracũngĩrĩria andũ kũhinyĩrĩrĩka kĩmeciria andũ aingĩ nĩ mara overthink ũhoro wa financial difficulties andũ maratinda makĩaria ũhoro wa mbeca rĩu bũrũri ndũrĩ na mbeca andũ nĩ mararia ũhoro wa unemployment especially the youth mena stress njũru mũno ya ũhoro wa unemployment kwĩna issue arĩa me cukuru rĩ nona gĩthomo gĩtiramenyekana na kũrĩa kĩrorete na andũ nĩ maragiana mũno na no wega kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩmenyera ku overthink rĩ it can become a habit rĩu andũ nĩ magĩrĩirwo ku understand ũguo it becomes a habit na habit nĩ mũrimũ right mĩthemba ya overthinking rĩ no harĩa wamba kũmakia nĩ atĩ ithuothe tũrĩ arwaru ni thimba ndaraca ĩyo nĩ yarĩkire ona ĩna rĩrĩ mũnene wa bũrũri taraibu kũrũ rĩa kwa sesi mũnene wa bũrũri nĩ augĩte nĩ akamĩaka gwĩ tarĩki 12 March 2022 nĩ augĩte pesa ya bridge iko tayari gwĩ tarĩki 20 April akiuga contractor nĩ makinya we tariki 26 April 2026 akiuga engineer me hau last week arigire atia araugire engineer twaje no overthinking ate nithi augite atia 12 of the March 2022 12 March ona miaka 3 mithiru aigire atia pesa ya bridge iko tayari ma engineer wanakuja toikara ngari tugioka 20th April akiuga ya 2024 akiuga contractor wanakuja hapa imekiri mioyo mingi contractor wamefika we 26th April 2026 arauga engineer wamecamp hapo next year igari nimekira shuma mwathani eyo nĩ tureta overthinking maeciria maingĩ matarĩ na anja tondũ correct thinking ikoragwo na anja na no tũkũhona ithuothe acio tũra overthinking ona twĩtĩkĩra rĩ twĩna thĩna ũcio rĩ no nginya tũhone ono ya mũtũ tĩratĩkĩra tũrauga tũrĩ athomu na tũrĩ ũgĩ mũndũ abatithagio erira alright tobe tũrũge itha ndagĩka igĩrĩ tũcokererie the master is a dangerous animal kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ruo runene muno kuona aciari magĩtitika ciana indwaru magĩkua mĩĩrĩ makĩigĩrĩra ciande hĩndĩ ya mathiko na atĩ nĩ mathuranire. Tutasimama imara, hatutaki kuona michafuko sio pwani peke yake lakini Kenya nzima. Thikaritie kurehe siasa thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthomo address ũhoro ũcio wa arimũ a JSS na ihenya mũno mĩtũkĩ mũno makĩria na icoke address kĩrĩro kĩa arimũ ũhoro wa SHA. Jambo ambalo tunalitaka hasa ni kuwa na free education. Tuachane na mambo haya ya kutoa bursaries kila mwaka. Oma weigĩrĩrĩku no shaba ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Andũ maigana ona mahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa rori ĩmwe kũrega mbureki ĩkĩharũrũka mũharũrũko-inĩ wa kuma Posta gũtuĩkania kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Stadium taũni-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa ĩringire ngari ithatũ. Mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani nĩ aratambũrũkia riboti ĩno. Rori ĩyo ĩrĩa ĩgũkuĩte makadamia yambire kũringa rori ĩngĩ na ĩrĩa ĩkumĩte mwena wa thitĩnji ĩkĩhĩtũka handũ hoĩkaine ta kĩmũtĩ-inĩ kĩa Manyoni na aya nĩ amwe meyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka. Nĩ kĩrori kĩa makadamia gĩkumĩte barabara ya kĩrĩra-inĩ gĩikũrũkĩte gĩathira mbureki gĩoka gĩakora kĩrori gĩgũkuĩte dust gĩakĩgũtha kĩhũra roundabout nĩgetha gĩkanyua maguta gĩakora pro box kĩamĩnina yothe gĩakora ngari ya thigara ĩkĩbokerwo thigara na mĩhũra na mwena nayo yarutwo barabara ya cokio mwena-inĩ na
na riu probox ni yathira yothe asa gutire mundu ona umwe wona uru andu othe me safe riu no makandania andu marakigangara namo rori ukurerekana ati nyihanyihirie thibidi na yaga kugera ngero thutha wa kuringa muti guku nao athii a maguru na huri a iratu makihonoka ciarera amaritwa Justus Macharia nguthia wira kiroko ngari yakwa ipaki ni arutwo paki ni yahurwa haha Susaina tago Agustino Kamau rori ikuite ngimbo riu yoka ya gutha muti uyu rutagira wira haha nuguo ya kuruma na haria ithuĩ twora ona nyuma kura baranda-ini no gutire mundu ona umwe yahutia ndutaga wira Susaina tauni Murang'a nie ndaruga nditocio ndaiti ka uca thuke ciothe indo ria mundu angihota kugura iburi indo cio ndio cia ciothe wira no ndiokete angi nao magatariria uria merire muingi na kayo kanene methare thutha wa kuona rorio iharurukite ikihuhaga honi. Kwa hivyo hiyo gari ilipochuka kutoka kule kwa mlima nilionea kwa mbali, mimi ni kuona tu, nimeona imeveli breki na kuambia wenzangu ile gari ni kama ambaye haina breki, tukafanya kuepa. Dereva alipiga honi, lakini ni mulio tu ilikuwa inasikika milipuko ya kugonga magari mengi. Na kuona ati utigwo mutino wa mbere kuhaneka muharuruko-ini uyu riurite na rigaikio ati ngari iria nditu icenjio na igerage barabara-ini ingi. Mitino ya nahaneka mingi tondu rira Post Bank mari na kuhingura bengi yao haria ni maigite hema ugiuka ningi ngari ingithirite bureki na ni yagerire ngero nene muno rwa iratu ni mekondo ni guguthudua megukoretwo me ngito-ini cia nyumba niho mekuhuragira iratu korwo mauma haha kungi ni rwimbo rungi rutungiraga na rwa kieha marito mako ni Peter Njuguna wa Mwangi barabara no ya kuma kuria Posta ni gukoretwo kwina mogwati maingi muno thiini wa njira ino kongira ingenda kuga ni thirikari ihinge njira ino nigetha ngari iria ikuruka cio ni njira iria ingĩ igeraga iria nditu ni kuri njira yathondeketwo ĩrĩa ya Mochari Road no cikuruke cikaimĩra harĩa Kayole. Kameme FM kuma tauni ya Murang'a kũrigania na kĩmũtĩ kĩa Manyoni rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Tukiuma mwena wa Murang'a nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Namanga Kajiado ya gatagatĩ nĩ irathingata thirikari kũmateithĩrĩria gũcaria mũndũ wao ũrĩa wathire bũrũri-inĩ wa South Africa mĩaka 9 mĩhĩtũku na ndaigana gũcoka na mũciĩ. Mũtumia wake augĩte maririe nake ihinda rĩa mĩeri 6 na thutha ũcio matigana kwaranĩria rĩngĩ ta ũrĩa Kelvin Kimaro aratumenyithia mwena wa Kajiado. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado ĩhũirwo nĩ ihoru kũrũmĩrĩra kũra kwa mũndũ wao na ũrĩa wathire bũrũri-inĩ wa South Africa miaka 9 mĩhĩtũku na ndaigana kũhurũka na mũciĩ. Tekla Jebet nora nĩ mũtumia wa Silas Kipkorir augĩte mũthuri wake athiĩte bũrũri-inĩ ũcio mwaka wa 2017 gũcaria wĩra wa ndereba wa rori thutha wa mĩeri 6 thimũ yake ĩkĩhora na matigana kwaria rĩngĩ. Wakati alitoka Kenya akienda kutafuta kazi South Africa alikuwa na miaka 40 na tukawa na mawasiliano akienda mpaka akafika South Africa. Akiwa South Africa tuliongea naye kwa muda mfupi. Akawa alipata kazi, akaajiriwa na mtu binafsi. Tulikuwa tunawasiliana naye vizuri. Na akiondoka alikuwa anatuma mapato kidogo na anapata kwa sababu ya school fees. Andũ a family yake maugĩte thengia kũgeria kwaria na ũbarũthi wa Kenya nĩguo kũmateithĩrĩria matikoretwo makiona umithio. Wewe ningetinda mimba yako. Sasa huyo mtoto yangu nipate miaka 10 sijui na nini. Sijui amekufa. Sijui iko hata magonjwa imeingia kwa mimi. Sababu huyo mtoto yangu kama wanaweza fuatilia mahali huko tuweze kujua kama ni kufariki alifariki, kama aliaga dunia tujue aliaga dunia na kama labda alifungwa tujue alifungwa na alifungiwa wapi. Rĩu family yake nĩra nĩ mũtumia na ciana 3 magĩikara na mwĩhoko harĩ mũthenya ũgakĩa na akorwo akĩhũndũka na mũciĩ na gĩkeno gũcokereria amu kwa ihinda rĩrĩ ngoro ciao cihũrĩtwo nĩ kĩeha. Manake niko na watoto wanahitaji school fees. Maswali ya watoto ni mengi, kulipa kodi, chakula na school fees, because ile shamba alikuwa nayo aliuza shamba yake eka moja na akaenda South Africa kutafuta kazi. Hakatuacha kwa nyumba ya kukodisha. Maisha yangu imekuwa ngumu, imekuwa maisha ni machungu kwa sababu mawazo ya watoto wananiuliza baba alienda wapi? Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Mohoro mangĩ nĩwona ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Muigi. Wareherwo nĩ Deacan College of Beauty and Hospitality. Deacan College nĩ manyitanĩre na international NGOs kũrĩa marahe arutwo 50% sponsorship na mũrutwo arĩkia mathomo agetherwo attachment na wĩra. Mũciari hiũka campus ĩrĩ hakuhĩ nawe Tarimuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai, kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacan College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayoka Muigi tũgĩthi na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top twĩna ndagĩtarĩ haha gwĩtwo Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital. Na nĩ atũtwarĩte wega nĩ ũndũ wa overthinking. Mwaũranjiko nĩ atũtwara wega. Andũ agwitũ nĩ marandindĩka mũno nĩ ũndũ wa ũici wa ng'ombe. Ta rĩu atĩ bado nĩ kũraire na ũkora wa ng'ombe na nĩ gwethete mũthuri ũgwĩtwo IG Kanja ndamwaga na thimũ Kĩrĩnyaga kũraire gũkĩiywo ndagĩtarĩ o tũgĩthomaga ũhoro wa overthinking kũrĩa kũretwo Kangai Mwea ng'ombe igathĩnjwo ndetha IG na mũnyitia o ngũkũiywo ndagĩka 2 cia mohoro tuone kana nĩ ngũnyitia rĩrĩ Murukome ndũrĩ andũ agwitũ manjia kũndindĩka rĩu ndigũkoma. Yes. Tũngĩnyitia CS Murukome ni tiwe wa interior. Ningĩ ikĩhota kũmũnyitia thaa ici rĩ andũ agwitũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ thimũ 5 yo nĩ akũhũrĩte no tũrahũrĩra by the way. Akirubano arakĩgareti tũtindĩke piũ na ndagĩtarĩ ndore mauma ng'ombe magũka mbũri acoke mathi ngũkũ rĩu matũkore ithuĩ utikoragwo na shortcut. Halo. Tũrĩria mũico. Halo. Kari ona kĩoera. Ndagĩikarire. Andũ me busy. Ecira toro wa okoro akĩrĩ horo very serious. Ruga nĩ bakuoya atĩ you can't pick, they will pick. Yakuoya. Okay, atera ithuĩ tũramwĩra horo gũteithia wĩra ũrĩa etwo. Ta imagine ng'ombe na igathĩnjwo mari kũiya na magathĩnja andũ maginya matarĩ atĩrĩretwo itũra rĩa Kĩamathatwa na engineer tũkũmaugĩra nginya ciana kũu ĩni akĩrĩ andũ aitũ ndagora skaruru handũ mũhoe twerwo thimũ inyuĩ mũrauga tũtikuoerwo kaĩ mũrĩ andũ oru atĩa kaĩ mũrĩ andũ aganu atĩa macoke atĩ matemagũia nginya nyau aici aya. It is very unfortunate. Meeting hapik atapika matarudisha tukire haha yocio atarudisha tondu horo cio ni horo very serious. Aikaria gwitũ mũikare haha tũgũtaimana tũkũhũra nginya tuone kũrĩa tũrĩ oerwo no gĩa tũteithĩke na nĩ tũgũteithĩka tondu it is very unfortunate. No imagine ũngiumĩra ũguo na mĩkora ĩyo nĩ ũraigua nĩ ĩrathĩnja ũcemanie na mũkoro ũcio one akuone one nĩ wamuona nĩ agũgũtigia ndangĩgũtigia na ararũnja ndume akameikia probox you know huyo hawezi kuacha huyo. Very good. Tũgũthi na mbere ndagĩtarĩ harĩa thimũ yakwa ĩgũcokerio na githĩ ndũgũkĩheo ndagĩka ĩmwe ngĩkĩmĩoe ingĩtĩkĩrĩka njokerio thimũ. Very good. Tũthi types of overthinking. Nĩ kũrĩ na mĩthemba ya overthinking. Type ya mbere ĩtagwo rumination. Rumination nĩ rĩrĩ nĩ gũtinda ũgĩciria ũhoro wa maũndũ mahĩtũkire. Constantly thinking about past mistakes. Maũndũ macio wekire. Tarĩu kwĩ mũndũ okaga kũrĩ niĩ na stress. No ũkona nĩ mũtumia mũthaka na nĩ agĩire twana nĩ ahikĩte. No akanjĩra atĩ nĩ agiĩkaga tondũ mũnini nĩ ongaga kara.
riu na thaici ndarakionga riu agacoka kanjira atiriri ona ndathuguma ngaki uriri riu ukona maundu macio ri ni maramu stress no ni maundu mahitukire na ndungicoka riri ndungicoka hindi iyo wari mwana kana mundu agakwira atiriri ndi munini biu ri ndianyitaga kindu kirathi na thaici ri urona mundu ucio esawa riu maundu macio mahitukire ri gutinda ukimeciria ri iyo turamita overthinking muthemba ucio ungi ri ni gutinda mundu worry about the future taru kuri andu aingi maroraga rucio ona he mundu uranjuragia atiriri thirikari eno ingicoka ringi ri tungikorwo twiku tungikorwo twi muoyo ngamwira atiriri gutire kundu tungithie tondu tutigitwo ni thirikari no mundu ucio ni ara stress ni future akaigua ni ra mu stress ni ra muikarira na nie ne njiraga andu atiriri maita maingĩ thirikari njũru rĩ ĩripulicagwo nĩ njega tondũ andũ monio mathĩna rĩ nĩ magĩaga hakiri magacagũra andũ ma kũmatwarithia wega tondũ thirikari ĩrĩa ĩngĩ yatũgiĩte mũno rĩ yaripulacirwo nĩ thirikari ya Gĩbakĩ na thirikari ya Gĩbakĩ rĩ yarĩ njega the other type ya overthinking rĩ ni uhoro uyu wa mundu akimeki decision ri aka over analyze gutinda ugika mathabu maingi mataraingira tari ona atumia ungithio ukima analyze gari no urigwo kuhikio riku tondu wahota kuona uyu ni mukuhi ukona hapana uyu ni mukuhi nyoroka ningi ugathie kuri ungi uyu nake ni mutheca itu ugathie kuri ungi ukona uyu uri araria giki ni githei gia 3 face uratwara mucini ndathina nimaliza ni ndathina ni kuria ungitinda ugika mathabu ri he maundu maingi muno tangika iyo niyo twitaga decision overload na ni hari the fourth one na niyo ya mwisho thiini wa mithemba ino ya riri go think always the worst thinking the worst ukona atiriri ige hikio ni ngania tucoke tuhitanie anjurage ruko andu maugaga ni ndingihika ndikanora tangania na ti hiko ciothe ciendaga andu moragagwo iyo niyo mithemba very good all right tuthiete uguo twina haria hegwitwo effects of overthinking effects ri mundu uri ukoragwo na thina wa ku overthink ri wa mbere aturaga na stress na ni agiaga na anxiety tondu ureka mathabu maingi ona kwi mundu onaga ena ciana inya akeyuria ingikatwo ni muthuri ri ingika ati no ungihikia mugithi wina mbugi ithatu inya cimwikite ati no na mundu ucio aturaga na stress na anxiety ona kwi andu onaga thiini wa kihiko ri maraikara na guoya ati muthuri kana mutumia ndakore tondu monaga ta matangiona mundu ungi so iyo overthinking ni rehaga stress na anxiety andu aria ma overthinkaga ri makoragwo na poor concentration ono ugithie handu mucemanio-ini na we ni ura overthink mundu athiaga akanjia gwiciria maundu make ta mundu ungi nani uhiki wabangagwo riu wabangwo ri warikia gubangwo ri tondu we areciria maundu mangi ri kurio kana hera mundu ena kiuria ri akiuria mwiri ukarutwo ku na no igwa ni uhiki riu kiongo giake ni kiurire riu ni overthinking andu aria makoragwo na overthinking bado matihotaga gukoma wega tondu okorwo hena kaundu okorwo hena kaundu karakugia ri wendereaga gugeciria nginya utuku okorwo ni mundu akurumire anjitirie uguo niki na mundu ni anyonagira muno na mundu ni ne ndiri uguo ukona mundu ucio ni orwo ni toro insomnia ni aingira mundu wa overthinking ri nginya productivity yake ikoragwo ithi tondu tari ungikorwo giciria maundu maingi ona wi wira-ini ri ni wonaga ndurahota kuruta wira wega tondu ni wikuithitie mirigo miritu undu ucio ungi ri ni ati overthinking ri ni tumaga mundu ahinyiririke kimeciria mental health issues ni cingiraga ona no ugie na depression undu ucio ungi the other effect ya overthinking ri ni tumaga mundu ature na guilt ati ona maundu maria wekire we munini tondu na kwi ndu muiritu ugakorwo ringi wari ona kwi andu mokaga kuri nie ugakora mundu ni athiete na kimundu atangienda kuonwo nakio riu kaundu kau gagatura ga stressete ukahoya mwathani akuohere no we ukaremwo ni kwiohera riu ukona mundu wina overthinking ri akarigwo mundu to cio riu mari ni kwi mundu ungi ona nake unyitwo ni kanju
tondu marona uraria giko undu ucio ungi ucungagirira overthinking ri effect ingi ri ni kugia na shame thoni andu aria ma overthinkaga ni magiaga na thoni tondu matinda makiyuria ng'ania ngimenya ngai yandu mangimenya ndirari na ng'ania yandu uguo undu ucio ungi ri overthinking ni tumaga mundu agie na suspicion na insecurity taru kuri athuri aingi magiona mutumia thakaria wega ri monaga atiriri athikubwo riu mundu ucio atindaga tuthimu-ini oaika ikarite ni inukire agacoka akoria mindi tanjira atiriri ng'ania ni akinyite riu nona ni atuikire insecure na andu amwe mena overthinking ni magiaga na emotional distance gwiciria effects no to deal na icio symptoms ici cia overthinking dalili nigetha tumenye twiha dalili ri ya mbere ri andu maraiga mimi niko kwa hizi kategori zote utapona usijali watapona ya mbere ri ni gutindaga ugi criticize andu amwe na matinindaga gu criticize ni andu angi ni gwathi ukerora gacicio-ini ukauga riu niĩ niguo ndi muthakari ndagire mundu niki nona riu iyo ni self criticism no nyita riu andu aria makoragwo na overthinking ni mari that problem ya gucinda magi criticize ona no wanjiririe biashara ukona anga ndingiaigire eno ona taru he mundu ungi wari na biashara endagia kuburi na iciko na andu riu ciarega kugurwo ri agatinda akihoya andu kindu gia kuria riu tukimwira atiriri acenjie stock eyo endagie keki niguo cingirega kugurwo ri akaria ng'ima Ero ragia thina wake ri ni kuhuta iyo ni symptom imwe self criticism iyo ingiri ni ku over analyze conversation no na mundu no uge kiundu ucoke utindi ugikuwite na atumia ni makuaga muno kwanja ugira mundu kiundu gikonanirie na uria hana ri body shaming ri mundu akaremwo ni kurekia undu ucio na ni umuheaga low self esteem riu koguo yo ku over analyze in fact maundu maria matari mega wagirirwo ku let go undu ucio ngiri andu aria makoragwo na overthinking they never relax everywhere they are akishia na kanugu ni andu aria wonaga magibangithia andu nginya kanitha andu athikiririe arera andu rwe no umai haha thii haria uguo ahurukaga akoma ewe ngiri mundu wina overthinking atindaga na guoya ati he maundu moru megwikika no kaigua mundu akiuga ni uria ndiraigua utingikinyia wiki ino tutaiguite undu moru ndirona ta he mundu ugwitwo ucio ni mundu ura overthink tondu ona andu aria metagwo tiwe ukoragwo wiciritie na ni tukugite mundu wina overthinking ri ni aremagwo ni gukoma wega overthinking ri mundu atindaga akihiuria maundu maria mahitukite especially maria urona ta wekire uru undu ucio ungi mundu ni agiaga na guoya wa ku make wrong decision na tuiragwo it is better to make a wrong decision than not making a decision at all tondu no rauga njuru ri mundu ni ame improveaga no no gikio ni kimundu gitari kiega ni ukwithambiria no ugithambie wiki ati kana in the process ukio save ni kimundu kingi kwire ru king'angi giki wina kio tikiega wereke tukuonia hari ogwibanga tondu andu ni mendaga kindu andu matingiraga bathi itari na mundu ati uhure set andu mahaicaga eno yaku ikuihuru ona thiku icio ukoraga atumia aria mena andu ri ni makoo me more popular na mundu wirugamitie wika ikuo na gukorwo na kimundu no wega andu aria makoragwo na overthinking ri ni makoragwo na mental exhaustion ni manogaga akiri na ni mamakagio ni uria andu angi meciragia na ni undu agirwo gutinda ugiciria ati andu maragwiciria ati githungu kiugaga ati ndungigiria nyoni ciumbuke iguru waku no ucigirie guthondeka gitara mutwe koguo people can think what they want but you don't need to worry about that mundu wina overthinking ni atuikaga irritable na rimwe ne iguaga ari overwhelmed tondu tha ciothe nona hakiri ciake cikoragwo overdrive na ni agaga mwihoko tondu kwi ndionaga future tete gukorwo injega overthinking tugire no itume mundu agie na kindu twitaga paralysis through analysis paralysis through analysis ni riri ni ku analyze kiundu muno ugekora ndura take action ona taru kuri andu maanalaizaga spouses maka-analyze spouses kana mundu uria ungienda akuhikie finally ukona ona hatire na need ya kuhika na amwe ni magiaga nginya na digestive problems
na angĩ nĩ makoragwo na poor communication. Overthinking nĩ rehaga a lot of family conflict. Tondũ na baba wanyu no auge ũndũ wone o mũndũ awoya na njĩra yake, ũkagĩa na ngucanio nyingĩ mũno. Na overthinking nĩ rehaga misunderstanding between spouses, which is no tũrĩkie na symptoms. All right, very good. Tuwekere Kavagara mwiri very fast, eh? Yes, mutu wa ngima wa Kavagara Raha Premium. Mutu mwega wa ikiro kia iguru raona dukaini shwa dhakuhe nawe. Wana wadhi dukaini insist nataka unga ya Kavagara. Wewe uko na hoteli. Hari oguo mjengo ini ukirugira jesi wekiuma gwaka mukawa hari oguo koragwo taimete githaki andu anduthi marugire mutu wa ngima wa Kavagara. Marianirie na kiria giothe meriragiria. Tone mutu mwega original, super extra original. Very good. Kwa Joy Millers Limited. Nayo Media Max Waves very fast. Uraigira haria Play Store kana App Store ya thimu yaku ugetha Media Max Waves ukame download ne app itu ya Media Max. Kumania na hau nĩ hota guthikiriria tafarira ya Shajamuka Baby T na TM we haria hothi uri thini wa app ya Media Max Waves. Right. Na kwa kore gogwitwo kwa K24 Plus. Yes, K24 Plus no maratwira maundu kuria magirite muno kuhota kwirorera thenema ciothe. Na uraigira o kuria Play Store kana App Store ya thimu yaku kame download no rikane K24 Plus ne free of charge. Very good. Dagetare tuthie causes of overthinking. Mundu agiaga na thina wa overthinking wa mbere ni kugia na guoya wa gufail. Yes. Ungikorwo ni witigirite muno kwaga gufail undu uri ureka ri no ugie na overthinking. Yes. So andu acio metigirite failure ni matindaga magiciria muno uhoro wa kiundu kiria mareka. Tarude na muthuri uyu tukaga nake gwitwo Oreburu. Yes. Na ni akiri arugama MCA. Na ndahitukire. Yes. Ono korwo this time ni turamenya ni akuhituka. Riu ukona mundu ni agiaga na guoya ucio. Tondu kwiragwo mundu uri warumwo ni nyoka onaga karurigi akanjia kuigua guoya. So kwina yo fear of failure iwe ngi ni perfectionism. Andu aria ma overthinkaga ri mendaga perfect conditions. Ati niguo eke kiundu no menye gutire hindi condition cigakorwo cie perfect. Undu ucio ungi ukusaga overthinking ri ni angikorwo ni wagereire situation wari na mathina. Taru andu mangirerwo na mathina ri macoke moke guku Nairobi uguo mokire na gathemba ri mundu iguaga ni agucoka na kuu kwao akaguruka akathuka kiongo na ndendaga ku make mistake okorwo ni kaciringi gake ni akaroraga wega niguo agie na life njega. Undu ucio ungi utumaga andu ma overthink ni negative past experiences. Taru mutumia uri wa teo ni muthuri angithi uguo agienda munyaka akorane na ungi kihiko kiria kia mbere na thina uria ari naguo mbere no ingagirira guku ari riu andu ni matukanagia mathina macio ma tene na makajia ku affect ni maundu maria marathi na mbere currently ni tondu wa past negative experience. Undu ucio ungi ukusaga overthinking ni kwaga confidence. Mundu utari na confidence ona ni athiaga kuhoya ukaigua ni ahoya kiundu gitaranyitikana. Ire mundu arugagirwo kirwo we ni gutuhoithia ona he mundu ngerirwo ahoithie na kwari rucini akianjiriria na good morning God. Riu andu mambire gutheka. Anu fakiri kwa tiriri urajiriria na good morning God ri kari atia guthiaga riu na kwi andu angi maugaga mujire njiki undu uri ungi no ndikahoithia kwi andu njiguaga makiuga uguo no kona erwe ki undu ungi ona kanitha-ini ni areka ona kwariria andu no wamwira hoithie ahota kuga good morning God. Undu ucio ungi urehaga overthinking ni riri ni desire ya kwenda gu control outcomes. Ati uria maundu mothe marathie ri ati we ukorwo we in charge na maundu maingi ri you are not the only factor thini wa life yaku. Ona marriage gukiri mundu wiciragia marriage yake no nginya waka agacoka akahikio ni muthuri uramu stress na marriage yo ekagwa. Ona ungiona mundu marriage yake burikite ri tiwega gwiciragia ati niwe wina thina. Marriage is about two people na we no umiende uyu ngiarege. Riu desire ya ku control outcome ni rehaga ni kusaga overthinking. Undu ucio ngire utumaga andu ma overthink ri andu makoragwo ma socializeitwo ati maundu maku ukakira namo uguo tweragwo ati cia mucie ti como. Riu muona maundu macio riu we gitindaga ugiciria na ringi no warie na neighbor stress no itume overthink. Exactly. Iwe ngire andu ni mavoidaga emotional
issues. Yes. Ugikorwo ta ni urenda mundu na ringi na mundu ungi no iki undu kiu giri tumaga utindio ki overthink ni wona mathie utuku we wiki ukauga atiriri ni atia mareka na ni ndira ndi wiki ugutinda ukinyitwo ni stress ni reaga overthinking undu ucio ngiri andu ni monagio ati wagirwo gukorwo we strong when you are suffering, no, especially men. Yes. Makerwo atiriri ati we sawa ati mundurume ni agirirwo kurwa na maundu ona mundurume no umure we muhutu akwire we umiririe fiu na ngaragu ri ndehoya guhoro right mundu agirirwo akurumire kindu na kiona gatumia magaikara gucinda thuri tondu mutumia ungimwira ni agirwo ni mutumia mwenzake ni muhutu tuno guikara maguikara thi mario wagatu makoroga tu matumbi hau makaria na githeri makiuga gatu ria bururi wi muru no gutungua maratungua na muturire ugathi na mbere ati ni na stress de ya muno aingĩ ona magia stress amwe ni kuria mariaga ukona mundu ucio na araiga ni kuru arauga no kuru na araria tuigangio and drumstick na mutwe mugima na mutwe mugima ndagathemba ya arauga ni kuru na anyitete akaraga mutwe ile ndiramonire kiria ngoko ina bread crumbs ende ndiramuona kiria thamaki na araiga guthukite muno kiria magatha meri gathemba ni akinyire kuria thia ni guturiria araturiria very good tuko overcome atia undu wa mbere ri ni awareness andu metikire atiriri ni arwaru na metikire atiriri hakiri Ngai atuheaga hakiri twicirie tuone anja gwiciria kindu gitari na anja ri you are misusing your thinking. Yes. Na ni utureta overthinking. Yes. Tayo kwaje kuga ati Ngai ni angiakumbite we mutu murume rera muthuri ungi uranjira gatiriri ati ona Ngai angioyo ni athuri aikari othi ri ati no erohe handu ehirie niki ndamuria niki auga atiriri aheanire mwana wa mumwe niki ugikorwo ati wina kana kamwe ukaneane mundu agirwo gukorwo atanana uneane uyu murefi Ngai ocio ni ara overthinking andu ni makoragwo da overthinking ginya thiini wa kanitha iyo ni overthinking ati wa mumwe mundu serious ndangineana wagirirwo gukorwo na uneane uyu murefi kana jangirire uyu kugiaga no wagirirwo kuneanwo mundu urari guthinjwo ni tondu wa andu angi ndukona andu aingi makorwo mari arwaru so twina awareness na gwitikira right andu metikire na by the way andu aingi aya ogi muno na ogi ndirauga wa cukuru andu kwina andu makorwo nginya na ogi wa muciari genius ta muthikabu JJ othe ni makorwo na problem ya ku overthink nginya Roger monaga nginya maundu andu angi monaga nginya maundu mangi andu matarona riu we ukona mundu ucio ni tarathie thingi yes nona yo ni overthinking undu ucio ungi uteithagia overthinking ni riri ni mundu rimwe ku meditation ugathie handu ukahorera nina medi taru ni ndigagwo atiriri tondu ndiguaga o mukikamba mwina gathemba haha na Stacy kana ni muthiaga handu rimwe mukahuruka yes tondu hakiri ni ciendaga kuhurukio ni Saturday ndiendaga kuigua ni kukurahe kana ni kukurathererio o kuria turi twarana you need to medi ukagoroka au ni hega muno undu ucio ngiri andu ungenda ku overthinking wagirwo go focus na solution not the problem taru ugikorwo wi muhutu ri wajie gwiciria ng'aragu yakwa igitamburukio ri no ikinye mumbaga maundu macio maraguteithia naki itare ngona yo no overthink murero nayo ri mugori ndu agirirwo kuingira mukawa uria gakiba ni kana uri bebe ya ngara ni urocio ni utige riri utige go focus naki na ng'aragu ati wikarite u handu kamutiini ni ati utindage ukiuga no ni mungiuka na fiti muthime tanyitirira ng'aragu twe Waziri garura kamera ino ni kuya na ihenya nyitira hau ng'aragu Waziri nilishuka nikasahau ukasahau simu kwa simu. How are you? Salama kabisa Muthoni. Uhoro waku? Timoru. Sisi tuko hapa Kameme. Tunahubiria watu Injili.
Yes. Na Injili ni ya tuende mbele kabisa. Kabisa. Niko na dakika moja tu nataka yako. Na kwanza nikwambie congratulations. Unajua nilikujua ukiwa senator. Asante sana. Yes, kweli. Tulijuana kitambo. Sasa umekuwa waziri, hata nilidhani namba hujasave. No, ile namba bado niko nayo. Asante sana waziri. Nilikuwa Geshagi last week nikapita mahali inaitwa North Kinangop, huko ni engineer. Yes, engineer naijua. Watu ya kwetu wanataka karibu wakuje maandamano Kameme. Yes. Ati sijasema ng'ombe zao zinaibiwa. Zinachinjwa. Kutoka hapo sasa wakitoka kwa ng'ombe wanaingia wanaiba bodaboda. And now this morning nikiwa tu hapa Kameme, nikasikia huko Mwea Kirinyaga mahali inaitwa Kangai. Pia ng'ombe imechinjwa. Na mahali ingine inaitwa Kia Matadho, anaweza kutumia pia kwa WhatsApp. Yes. Na huko kwetu inaitwa Moteine wa Kenya. Hata nitakutumia hata picha za mang'ombe, wanatoa either skin, wanatoa nyama, wanatoa kichwa. Sasa tukasema ikifika ng'ombe wataenda kondoo, waingie bodaboda, waingie kuku, warudi sasa sisi wamalize sisi. Yes. I don't know whether you are aware, waziri. Tulikuwa na mkutano mwaka jana ya jukwaa la usalama kwa sehemu hizo zote, haswa pale Olkalao, ambapo tuliambiwa vizuri sana ya kwamba wizi wa kondoo na ng'ombe ya kuchinjwa kwa boma yenyewe. Kwanza nataka niseme ya kwamba tuliwasihi wananchi na tuliongea na machifu kwamba kwanza wahamasishe wananchi ya kwamba boma ya ng'ombe ya kondoo na mbuzi na ng'ombe isikue mbali sana na nyumbani. Yes. Kwa sababu watu wanakuja usiku, mtu anachinja ng'ombe mpaka anamaliza, mpaka anasafiri. Yeah. By the time mwenye ng'ombe na kondoo anajua wakati ni asubuhi. Na unajua hao watu wana time wakati kuna nyesha, ama wakati kuna baridi, kwa sababu sehemu hiyo ni baridi. Right. Na ya pili tukasema ya kwamba kupitia ile mpango yetu ya usalama mashinani, yes, tulitaka ushirikiano wa karibu kati ya wananchi na administration police na polisi wetu. Yes. Pia wananchi walikuwa wamesema kwamba maaskari wamekuwa wachache na wengine ambao walikuwa na ulevi na awasaidie wananchi. Tulikuwa tumekubaliana na Inspector General Kanja, yes, ya abadilishe maofisa ambao wamekaa sehemu moja kwa muda mrefu. Wanapata stress. Wanapata sio hata stress peke yake, wanazoeana. Na wanakuwa wengine wanakuwa baadhi ya wale wanasaidia wezi ama wapika pombe na nini, kwa sababu wamezoeana na wao hapo. Kwa hivyo nilikuwa nimemwambia afanye kazi ya mabadiliko. Ingawa aliniambia ya kwamba shida kidogo ilikuwa ni idadi ya askari ambao tuko nao. Ndio uliona baada ya jukwaa la usalama tulikuja tukafanya recruitment, ambao tuko sasa na askari 10,000 ambao wanafusu kwa mwezi 3 ijayo. Ndio itasaidia sisi tulete nguvu mpya na tubadilishe wale ambao wamekuwa sehemu mbalimbali katika nchi. Yes. Tutoe wale wamekaa kwa huko Northeastern na sehemu ambazo za operations, wakuja sehemu hizi zingine. Perhaps wakikuja watakuwa na nguvu mpya, kwa sababu wametoka sehemu ambayo ni ngumu. Kwa hivyo nitafuatilia masuala haya saa hizi. Nitampikia regional commander wetu wa Central kuona ni njia gani tunaweza kuwasaidia zaidi, kwa sababu hao wachinjaji hawawezi fanya, wenye wanauza hawafanyi hivyo tu bure. Wanasaidiana na mabucheries kwa Nakuru, Naivasha, sehemu ambazo hizo nyama inaenda kuuzwa. Ama kama ni Kirinyaga, lazima kuna wanunuzi. Yes. Na wajasusi wetu wako na habari, lazima tuwaendee wao. Okay. Na nitawapigia maafisa wa askari kwa sehemu hizo ili wafuatilie. Na pia ningesisitiza ya kwamba machifu waendelee kufanya baraza kuhamasisha wananchi jinsi ambavyo tunaweza kujisaidia pia sisi wenyewe. Yes. Kwa kuweka mikakati yenye haitafanya rahisi
wale wa wezi wakuje wapate nafasi ya kuiba na kuchinja na kuondoka bila kujua mapema. Kama hao ambao polisi wana collude na hawa wezi. Yeah. Is it about the transfers ama wanapatiwa disciplinary actions? Hawa transfer wale wenye wanafanya hivyo lazima wafanyiwe disciplinary action. Okay. Lakini generally transfer inasaidia kuondoa ile familiarity. Yes. Ile kuzoeana na saa zingine wengine wakizoea sehemu fulani wanakuwa pia wanakuwa complacent, yani wanakuwa sasa wanaachilia kazi, wamezoea tu. Unajua kuna wengine wanatumwa kwa sehemu ambazo kuna wizi wa mifuko, ile mambo ya banditry, unaona wanasema hawa watu wa Samburu wa Isiolo nani wamekuwa wakipigana, hakuna haja kufanya chochote. Ndio unaona kila wakati mabadiliko yenye tunafanya inasaidia kulete nguvu mpya na watu ambao wanakuja na wazo mpya bila kuzoeana sana na watu kwa sehemu hiyo. Alright. So hiyo ndio sababu ya mabadiliko tofauti. Na pia saa zingine unapata kwamba umetuma OCS mahali fulani lakini hana uongozi bora. Yes. Hawa mara nyingi wanaondolewa, wanapewa kazi zingine, unalete kwa sababu uongozi pia ya OCS, OCPD ndio inasaidia. Kwa sababu hawa ndio lazima wapange mikakati ya usalama kwa sehemu yenye wanatoka. Ndio unajua ile jukwaa la usalama haikuwa ati ni mkutano tu ya siku moja. Yes. Ilikuwa ni njia. Yeah. Niliwaambia kwamba maafisa wetu kwamba njia ya kuweza kudumisha usalama katika sehemu tofauti kwa Kenya ni kuhakikisha kwamba kuna uhusiano bora kati ya wananchi na askari kupitia hiyo jukwaa la usalama mashinani. Okay. Na ndio nataka sasa nimpigie county commander wa Olkalau, yes. Nyandarua na ule wa Kirinyaga, yes. anipatie mikakati ambayo wataweka kuhakikisha wameshirikiana kumaliza hiyo wizi wa kondoo na ng'ombe. Hiyo sana imezidi kwa sehemu za Mount Kenya. Yes. Kwa sababu farmers wengi kwa sababu unajua kwa nini wizi inaendelea kwa mambo ya agriculture? Kwa sababu market value ya mambo ya ukulima imeenda juu. Right. Ndio unaona tunapambana sio tu kwa wale wa ng'ombe na mbuzi na kondoo, lakini pia wale wa kahawa. Yes. Kwa sababu bei ya kahawa imeenda juu, wizi ya kahawa pia imeenda juu. Yes. Na tuliweka polisi wafanye proper patrols na imesaidia kwa sababu tumeweka askari pia wajunge some of the warehouses ambapo penye kahawa inawekwa. Okay. So kwa hivyo nitafuatilia haya kama vile umeniambia. Haina shida, nitakutumia kwenye WhatsApp, nitakutumia all the details especially those villages and maybe if there are others najua utakuwa na hiyo intelligence ya kujua. Asante sana na pole kwa kukosa simu yako, niliona ulipiga mara mingi. Usijali, unajua sasa ukisukumwa na mimi nakusukuma. Asante Mudhoni. Sasa lakini tulikuwa na kanja lakini hata nitakupigia tu. Okay. Thank you waziri. Asante Mudhoni. Thank you. Niko gugu te kafagara kau gaikarate ya. But anyway, it's very serious about the kettle. Yes. Todoru adomo mara igirete kuya mainafu and what have you. So thank you. Asante sana. No wega no totoko na solution todo. Ona dake rona daga go gikinyo horo. Ndiegetweka movorithi ndiegethi kunyita isi acio. And no cio ni wokiri kuo no munene wake Interior CS Murkomen. Thank you. To the overthinking. Todo na ithoga ni to overthinkire. Twagicoka ninge twateithirio ng'ombe twahutira oho. Na gwekira mahali. Na tunakuaga na gathemba. Na sisi na tuko na daktari tukioverthink tuko na kanja kiasi. Thank you. Daktari hakuwegwete waziri. Ono no wega ono ajita waziri tondu ringi ni ngakorwo ndi waziri wa rucio. Wow. Amen. Juge o hau wauga ha ng'aragu ri no tuma. Yes. Ugo tukugaga mundu angihuta ri. Stacy ke tume ng'ombe ici ciothe ikuite ha ndatumiro ni Saimwa Strawberry reporter witu wa Kirinyaga. You just forward to wa Esther dimwistete wa Esther do mutumia tago wa Esther dimo ne iya go karoro ukwaragia nao. Thank you. Shika. Right. Overthinking. Tokugite atiriri
o hau warĩkĩria rĩ wa haka ng'aragu rĩ nĩ ndona nĩ weka wega tondũ ũrafocus kang'aragu kau karorwo right wanyita tondũ mũndũ ndagĩrĩirwo gũfocus mũno na thĩna agĩrĩirwo gũfocus na solution wahũta rĩ tiga gũfocus atĩ na ũhoro wa ng'aragu yes rĩa kanyamũ ũhoro ũcio wehere ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩteithia mũndũ ku overthinking rĩ nĩ gũcetaga deadline cia ku make decision sio esi Gladys andika angalia hapo mwenye nimesema Gladys Wanjiru nĩ gũceti deadlines cia ku make decision na ndĩrenda gathemba thikĩrĩrie onokorwo nĩ mũndũ ũrenda gũte ũkandĩka deadline atĩ gũgĩkinya wiki ĩrĩa ĩngĩ bonyitire hau he Wanjiko he na ithano rĩha ndĩrenda Wanjiko mũgĩkora uga atĩrĩrĩ huu ndio mnasema one term wewe security one term 3 term sasa tufanye nini ng'ombe zibiwe mpaka elections you out of order thirikari nĩ itu ithuothe can you imagine ati tondũ to ũrĩa waziri ati ithuĩ tũtiroiga one time ithuĩ tũthikagĩrĩria mũthikĩrĩria tũigua ng'ombe nĩ iraiywo ũcio nĩwe mũnene wa interior na no nginya security rore andũ othe either nĩ one time kana nĩ lazima ona Gachagua ndĩkagĩra IG kana Murkomen ndandĩkagĩra andũ a DCP ningĩ message ndahũragwo no you know is unfortunate tũrĩkia overthinking twaguo gaceti deadline cia gwĩka ũndũ ona ũrĩa ũrenda kũhika Stacy mũndũ akauga gũgĩkinya mwaka fulani nĩngakorwo njĩkĩte atĩa handũ ha gũtindaga ũkiuga no ndĩreciria tondũ ũndũ aingĩ moigaga ũkahika rĩ kana mũkahikania rĩ no ndĩreciria set deadline ũndũ ũcio ũngĩ rĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũcharĩnjaga negative thoughts ũngĩona hakiri meciria marĩa maroka matira gũteithia rĩ ugatigana namo tondũ mũndũ agĩrĩirwo gwĩciria meciria maragũteithia ũndũ ũngĩ wa ku overcome overthinking nĩ gũ strengthen faith yaku in God andũ aingĩ mena problem ya ku overthinking amwe matiĩtĩkĩtie mwathani tondũ mwathani nĩ akũhĩtũkagia others nĩ atuĩkire others na nĩ okũhĩtũkagia na nĩ okũhĩtũkagia in fact gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtrust Ngai tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩĩkĩra ona ũngĩciria ũrĩa ngoro yaku ĩhũraga rĩ ona wanjie gũtararĩ ũkũnyitwo nĩ stress ona kũhuhia no Ngai amekĩte sure maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere wega ũndũ ũcio ũngĩ ũgiragĩrĩria andũ gũkorwo matarĩ na overthinking nĩ gũsupportwo nĩ family tarĩu ũngĩkorwo wĩ family baba wanyu nĩ araga support na mamu wanyu na brother yaku ũngĩkorwo wĩ na support system cia kwanyu mũciĩ we overthinking nĩ thiaga ĩthiĩte thĩ no tarĩu ta mwana ta ũcio wandeheire ndonire na a lot of overthinking tondũ atigĩtwo werũ-inĩ aciari matiramũrora ndarĩ na mũndũ ũramũrora rĩu mũndũ ta ũcio nĩ agĩaga na overthinking ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ wĩna overthinking rĩ nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ ahoerwo mũndũ nĩ aigagĩrĩrwo moko nĩ bishop nĩguo hakiri ciake itige gũteng'era ũhorere ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo ku maintain a balanced lifestyle balanced lifestyle nĩ rĩrĩ okorwo nĩ ũracaria indo ũkagĩaga na time ya kũrĩa na ndũgathũkũmĩre riũa-inĩ ũcoke ũrĩre riũa-inĩ mũndũ athũkũmĩra riũa-inĩ arĩagĩra kĩruru-inĩ rĩu no wega mũndũ akagĩaga na ũhoro ũcio wa kũhurũka ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũikaraga thaa ciothe ũgĩcokagĩria Ngai ngatho tũmĩtaga gũ practice gratitude andũ aingĩ monaga kĩrĩa matarĩ handũ mone kĩrĩa marĩ na actually wĩna maũndũ mothe marĩa important tarĩu nĩ njugaga mũndũ angĩkorwo ena ũgima mwega wa meciria na wa mwĩrĩ already nĩ mũtongu yani can you imagine atĩ ndamba ndona ndahingũrĩka kanua ũguo tondũ ũrauga Ngai exactly tiga gwĩkĩra muscles icoka Ngai nĩ agũteithagia wonage Ngai hĩndĩ ciothe tondũ nĩwe ũtũteithagia na nĩwe ũtũmaga tũgĩe na thayũ tondũ nona ũngĩkorwo ndũrĩ mũrwaru ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno utige kuga wĩ mũthĩni tiga kugĩrĩria harĩa acio mahũndũmĩra ka video makiuga mbu atĩ nĩ mathĩnjĩirwo ng'ombe ukiri muoyo no wamenya ng'ombe rĩ kwĩ hĩndĩ ndaugĩte haha he mũthuri ndareheirwo agatahwo mũgũnda na kĩrori andũ ake makabona atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ndarawoya serious arehwo kũrĩ niĩ rĩ ndamũria nĩkĩ kĩratũma aikare ũhoro ũcio ndarareact rĩ augire atĩrĩrĩ atĩ kĩrori kĩu nĩwe wagũrĩte na mũgũnda ũcio nĩwe wagũrĩte na we ndatahĩtwo koguo no ahote kũgũra kĩ
kirori indo ingi yes no ndugu family yendaga ati amake ni aratahirwo aguruke aguruke onocio wa ng'ombe agukigura ng'ombe ngi ni ona ngai agikaga ati rimwe ona ici maiyaga thina yes magagutigira utonga yes na mundu ona iyagwo ni tugukorwe na kindu ndungiyo wi mutari kindu yes ona kwi muiritu ungi wariraga tondu aici mokite makaiya ploti gwake ploti haria maikaraga makiya nyumba icio ciothe yes no gwake gutiairwo tondu maiyaga TV na ka TV kanini riu matiakaire riu nikora yarorire kirigo gake ngitwara ku akarira riu nake ri ariraga atiriri ati ndimugie kidali nginya na kindu giake yakuyo aya ngimakiuga ciao icio ndene ni ithire ri tugurugera nake nikurira arira isia mniki matanajia ni taginya ndire na kindu gia kuoyo mwathani riu muturire ni ukoragwo wi muritu undu ucio ungi maundu maria makugiaga rimwe mundu ni amandikaga tunitaga journaling ukamandika wamandika macio maraguthumbura ukamacina woro ucio ugakweherera undu ucio ungi mundu ni agireirwo kugiaga na enough sleep okorwo he kindu ndira insist andu magure gitanda kiega na igakorwo na mattress njega niguo mundu agakomaga wega ti uro wa gukomaga wikunjite gathemba ni urathikiriria tondu no ukorwo na indo ciothe njega na gatanda ka majabu riu ukiraga wi munogu undu ucio ungi andu aria mari thiini wa social media matige ku take a lot of time there tondu ni rehaga overthinking uguikara uguo wina miaka 40 ucoke wone harerwo atiriri ati millionaires at 20 na wewe 40 nduri na kindu already we no waingira ndwekirwo gear ya overthinking undu ucio ngire ni twagirwo go practice positive thinking hindi ciothe tugeciragia maundu maria mangituteithia na maundu maria mega na ono undu ngire ni twagirirwo ku avoid uhoro wa dawa cia kulevya ona kunywa excessively no ndu ucio ngi ni twagirirwo kuriaga a balanced diet wow very good uciria no turikirie hau utanarikia Arismara rauga atiriri do you know the pain of losing something like a cow we do no riu ni tugugiikara hau ni ho ndagitari arauga tutige guikara hau yes it's okay not even a cow do you know the pain of losing a child losing a parent but onake ni turamu understand tondu araria thururuo na ruo ru ni rugucoka no nginya uruigue niguo hone nigetho hone niguo hone so onake ri she still okay tondu mundu kindu no amenya mundu akoragwo anyitirire indo iria nacio muno na mundu aiguaga pain kuringana na uria winyitirire kindu kiu tondu no akorwo ringi aumona ng'ombe wemwe kana no akorwo wina nyingi na ni cia thiiri ona ni kindu gigukuhe stress no riu Ngai no ateithagia mundu ku overcome and you have to feel in fact grief free ni ruo ruria mundu aiguaga aruzi kindu na ndungihona utangiigua ruo riu nake no akuhona that is a very powerful one maumivu ya kizidi wone ndagitari na ndikiririe na kuga atiriri overthinking is very common no andu ni magirwo kumenya ni manageable is manageable ni manageable atia manageable through awareness kumenya ati ni ura overthink ungiona wiragwo kaundu kanini ugakuwa wiki ngima akaregera kiongo we umenya wina thina wake overthinking undu ucio ungi angikorwo wiragwo kaundu kanini warakara ugathie kunywa ona tari we mundu ngira hera mundu ngira njirire ati na araumete rehab arageragia guthondekwo atige kunywa njohi acoka athie mucie agura tukiria twirire to dispenser twirire arerwo ni ure maikaraga nake atiriri ni ndiramenya imwe renda ikorwo ya njohi ucio araikara uguo ara imagine uria arahingiritwo kundu atarona kindu na thaa ici sawa arauga wajie kurehe horo wa njohi ni ukumiona haya aramenyuire arathia nayo nginya kioro uo hareagwo kuri nie undu ucio gitone ko conclude tura conclude ri overthinking ri bado ungiheo the correct support ni ukuhota kuhona na ucio ungi wa mwisho ni uguo tukugite atiriri ati ungiuka therapy tondu kuri andu mokaga therapy hari nie mundu agakwira atiriri ni ateirwo ni muthuri fulani na ni ahikirio nginya ni ungi na ni aremirwo ni kuriganirwo ni uria wa mbere arenda mwikete nyanga murie kana tubico mburage
turage ore wa mbere ndire gwa tondu ni akimugire ru nona iyo ni overthinking tondu wagirirwo kulani to let go. Yes, letting go is very important. Very good. Hene namba okay, hena andu marauga tugaga ni twi no tutiui tutiri undu tui no nginya tuthome tunengere namba daktari. Yes, namba itu ni 0785 155 yes 550 again 0785 155 0785 155 550 550 na ni hali nengi. Yes, 0729 pin Stacy 111 111 103 103 0729 111 103. Wow, thank you so much daktari. Ni watu tibu wega muno dagitari. Address ile ndodo ndona wina tufue aria matutibaga tene ni matiatuharagiriria ni matuharacaga muno. I know you know. Yeah. Garuruka no tige kumie njikariro na maundu matiganite. No kwero ni nyama ya thirikari. No ati ni ya thirikari. Imirehe na gukuti yaku ni ya thirikari. Ya thirikari. No ruwe ni ututhuthagĩra wega. Ona ũgĩtũheaga cindano tũkaigua ndĩna tũrũrĩra. Andũ mendaga gũtwarithio kahora. Yeah. Niguo matige life hii kaniri na mathina maingi. Yes. No bado no uri ungimiona. No uri ungimiona. In fact, you don't need anything extra to be happy. No. You only need to decide to be happy. Ate do not need anything extra to be happy. Urathi ugakora atiriri. Ona wina recover. Aria mena biare. No kuhita. Ni mararira. No anyita. Aria matari nao ni mararira. Ithuothe matirarira. Aria mena ngari no kurira. No kurira uria mari ndire. Aria matari ni kuririo araririo ni muthuri. Uria nake atariri araririra muthuri. Aria me wira ri marauga ni gutura muratura kameme na wira marauga ni guturaga ona ithuĩ ni twagire life ona mutira twakira studio ina kuriri tucambe aria matari wira na ori no kurira mararira ati manginyita wira tucio wa kameme ningi heo opportunity tayo ina wake ningi thekaga uguo ta muguruki ona ingikomaga kuri ngingo itakwamba metha iguru na gwikiraga thuti ndeire uguo ati uroiga you don't need anything extra to be happy. Wow. You only need to make decide a decision. Na akili ciaku ri uciuthire wega. Let your mind be your friend. Tiga kureka gaciri genyuke na kuu kundu gutari kwega. Ate akili ciaku no ti akili ciaku no ne tho yaku. Ni cigigituika tho yaku. Nginya kanitha-inĩ wonage cira handũ wone pastor amuona endithi tafadhali ukite ndiui nĩ tũrauga hakiri ũcihũthĩre wega tiga gũtua hakiri tho yaku. Please kindly it's very important. Dagĩtarĩ inuka. You can really terrorize yourself with your mind. Stop terrorizing with your mind. Make your brains your friend. Exactly. 0785155550. Thank you so much daktari Ogeithirie Waino. Salimia Wandia najua uvisit ha sijaenda kushogia katoto. Karibu sana. Niguthi gushogia kana ngeroraga uria maundu maragithi. Ni marenda kurorwo. Na nijo ni ukumuhe therapy. Oeri ni turamahe tondu ni ukuna Wainu nerega gutigwo ni mami wao nake uria uramunyitagira nake netigitwo ni baba wao even the mother in law so riu ni tugugika ati tukumateithia therapy tondu ni hinda ria kumateithia na ithuĩ tuma support on the other side. God bless you so much daktari. Sawa kenyimukie Oreboro incoming MCA wa Githunguri. Ni Githunguri arakiama araiga ni kiriku ni DCP. Stays ground. Asante sana Olemboro. God bless you so much. Ni joino wa thomo kaundo mathandiro na mathiete muno tukihura biru imwe igere tukurugia itha na turihe biru citu nayo nigetha mugeni witu niguo kurimire Githunguri tothiete gavio akiri ciaku itire gukona ni overthink kwagira no ugure solar, sofa set na gitanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itagiria mai, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 420 hash, ũrĩngĩhihinya star 420 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, gwĩkĩra thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ no ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid.
you guys are overthinking. Ginya West nanyona hatari utwekete mwili tumugima. You know me nashindwa watu wanacheka nini? Ginya mukarera. Niki sisi haku niki daiga. Asa tuthiete wega biũ. Wĩreri-inĩ harĩa ho. Niki murariria. Niki deka. Hata ile makosa tumefanya ni kuangalia. Yaani mnanisegenya nikiwa hapa. Hata ya huko ndo nani. By the way mimi niko innocent. Netago Olemburu. Yes. Kaenda ugatia. Todo daiga atia. Ano kama githunguri. Daiga atia. MCA githunguri. Ndagĩtarĩ daiga atia. Olemburu. Ida uga Olemburu. Na ni what's wrong? Ogao. Aya arauga uga Olemburu. Aya mariga dauga Olemburu. Olemburu. They are overthinking. Mahedawa. Niteke wena kio. Olemburu. Okore umete. Ona Olemburu no ria. Gutiri kindu ndakuongerera utari. Kiambu county maraiga atia. Kai Olemburu. Aya. Oh my. Okay. Ala warutu nao. Thirikari ya Kiambu tokoretio ni His Excellency Gavana. Gavana Kimani wa Matangi. Nĩ kũmenyithia aigithia na aki a manyũmba atĩ mĩako yakĩtwo ndari na marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkĩrio mĩbango na mĩcoro yao very fast. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũrio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango yao kũrĩ sub county physical planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 mweri wa 5. Ũngĩkorwo nĩ ũrabanga mwaka mwerũ nĩ ũkũmenyithio ũkũhĩtũkĩrio mũcoro ũcio na mũbango ya mĩako kũmenyerera wĩigithia waku mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga. Ũguo nĩ ũgũbatara kwĩkinyia ofici-inĩ nĩgetha ũhĩtũkĩrio mĩako yaku. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. By the way mimi mso wa ngunyu akili zangu ziko kazini. Hawa zao ndizo waziko kazini. Hawa zao iko shida mahali. Kavagara maraiga atia. Kavagara maratura wenda mutu mwega. Okuria Omepa nĩ mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara kana mutu wa Joy Max Maize Meal wĩkaine mũno kana ta mũivoko. Wona waingira duka-inĩ wĩingire supermarket ndukae gwĩtia mututu etia mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara kuma Joy Millers Limited. Nĩwĩriragĩria kũgĩa na tĩri matũra-inĩ ma Ngong ta Shat Investment marakũrehera project njerũ nĩyo Kanan Ngong Estate Phase 2 kũndũ kũrigicĩirio nĩ macukuru, thibitarĩ ona biacara cia ũrĩmi. Kũmenya maingĩ megiĩ ta Shat Investment nĩtũkĩarahũka na gatonyo wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 2 mathaa ũkimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na broti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3 kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022. Account nĩ invoice number. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Right, thank you so much. Dereda gotigirira nitwareha bill negera namba ya Jordan College Team Master. Yes, namba ya Jordan College nĩgetha gũkorwo ũkĩyandĩkithia ihinda rĩrĩ mena intake ya April na May. Namba nĩ 0723 119 0723 kana ũmacerere kũrĩa Thika Town Jordan Towers. Very good. Nidereda Stacy, just do me a favor. Netoko goithia live no Margaret Njogu itakuwa sasa part 2 ugima wa mwere. Mutheke Gwashe, Jimmy Oremboro ocionake arigate ore what msoni ongezee 8k. Teresia Wangeshi Mungu atatupa ni kudry tutaharahara hivi nilimulamulua sana huko engineer na huko kwetu Nyadarwa. Gatodo South
we locked. Thank you. Paula thank you. Tutaangusha hii live alafu sasa tu set ingine ya Mitha our father Musa. Uregere hau. Githoma mohoro ri. Uingire hare mombe uthie Umburi. Thie Umburi. Kwamba guthie karumu hare thie Umburi. Ni hititie mora. Githoma mohoro. Kaida hitie mora witu na niwe unjiraga ma. Riu ri. Waigua tari hatana thi wega tutigucianika mitambo-ini no ri ole father wambe uthie Umburi ni wia wakwa na mehia maya nimo netire ritwa ria ore mboro ndauga ore itari mboro aithiru gutikiri undu ungi no tugukirugia itha nigetha twacokererie na father Musa aumire kuma kuria gwitagwo all the way from imagine all the way from Tetu. Guardian Angels Korea Teto nigetha akorwo agituhe irio kana tukire irio cia kiroho turugeitha tucokererie Stacy